Turi haha na mundu gwitwo John Barire kuma mucii wa Amiran Kenya tukiendelea gutiterithia maingi megie urimi wa nyanya. Hari ugukinyitie na ngwiciria hau niho tukwendelea bwana Barire. Hihi thutha wa kuhuthira Agromaster kuma haria twathi twahanda ni tukahuthira fertilizer ingi gwakinya ni go top dress. Nyanya ni tu ni ikaraga mugunda ihinda inene warikia kumihanda. Koguo fertilizer no wahandire igini na mweri wa mbere wa keri ni ukoraga ni kurira fatara kuongererwo. Iyo twitaga top dressing. Turi na Agromaster ya top dressing hari nyanya itagwo 16 10 22. Ungithikiriria ugo dawa eta 16 10 22. 16 no nitrogen ni ukoro iho tondu mumero no urafatara guthii wikirite mahuti. Na mahuti ni mo twitaga factory ni wethia irugiire matunda mawirio kinya riria makarika kuma. Koguo iyo iho haria mwisho ni uraigwa ni twekera 22. 22 tumita potassium. Itunda riri rikwanjia kuruta kiro na riu guthii kinya matunda ni rirafatara kuria potassium tondu potassium ni weteithagiriria itunda riri riume riri itungu wega rina mucamo uria wagirire na rina rangi uria wagirire rigakinya thoko na rihote ati ona rigithie transportine na ki ni rigukorwo ritiritie riera riu kinya rigatuika ria kurio. O hau hena calcium iho na calcium iyo ni wegitagira itunda riri ritikabuthe muthia na rikorwo na kindu twitaga shelf life njega. Uguo ni riguthie thoko wega ritakuhutha kana guthuka ngothi na uri urathie kuriria no ahote kuiga thito yake kiumia kimwe kana igire ritari ria thuka nona kana makiria. Kaingi ni ukoraga murimi akirora fertilizer no akauga ino ni terathie kugia goro hanini koguo guhanda na Agromaster haha hare na kindu kingi tumwiraga amba wirorere na gicunji kiu kia mbere tondu urimi ni kurora kiria ikauma ti kurora ati nimite ikashiga nona. Waje hau habere huthira Agromaster ririo weka mathabu maku ni ukona Agromaster fertilizer ikoragwo iraithi muno tondu irakuhe maciaro na percentage kuma 20% that kuongereka na ni kuri andu mathia kinyo kaigwa ni ekirire double ya production yake ni undu wa kuhuthira Agromaster. Uguo nduratinda ugitukania na ingi na ni waigwa ni ndakugwetera maita meri tu ukihanda na top dressing thutha wa mweri umwe kuma hau ndurafatara gwethera fertilizer ingi ya gwikira tiri-ini. Ni twira murimi akemenyeria kuhuraga foliar fertilizer. Foliar fertilizer ci raithi muno. Kora atari kilo imwe tayari atwita polyfeed. Irakuhe bobo 10 na irauma ciringi 350. Yakinya ni iraruta mahua tamaya kana matunda ukahula multi-K ni iteithagiriria kurua na twitaga microelement. Mirimu ire gumagira nyanya muno he murimu itagwo early and late blight. Twina early blight, twina late blight. Ndeyo kaigi ukoraga mahuti ni momambaga gucenjia rangi kona ni magia maroro marathi gutwika brown magathi matete rangi wa green na riu ihuti riri uria rirathi ritete rangi wa green no guo riremagwo ni kurugira matunda maya irio. Uguo hari ungiarutire kireti igana rimwe cia nyanya ugakora ringi kireti ta 25 ni cia bakura ni undu wa murimu. Hari tumirimu tungi tukaga ta bacterial speck ukoraga hena tumaroro twiho turaumira mahutine na twathi ningi tukahutia nyanya. Ni ukora powdery mildew twita kimuhu kawaida kuri twita down mildew ukora mahuti hare muthia-ini ni marairirira na makahana ta makuinama. Tumirimu tatu na ni hari ingi yumanaga na tiri etagwo ta fusarium rhizoctonia he mirimu yumanaga na tiri. Miri ni nyitagwo na hare gitina-ini ni nyitagwo ni fusarium kaingi na mirimu ingi yumanaga na tiri. Ithuĩ twendaga ukagitira gathina kau tene tondu ndiagaga ni ikoragwo kuo uguo no kumenya uguo na mundu akaingira mbere. Twina gumito dawa no ti dawa tuciita microorganism ita trianum. Trianum ni tu microorganism twiho ona tutoneka na maitho kende ciite bacteria tondu riu ni riu kana ihenya. Wekira haria tiri-ini tumita drench ugatukania 45 grams hari mai lita 20 ugaitiriria haria gitina-ini hindi yo wahanda. Tunyamu tu tuthia tukenyitira miri-ini. Twenyitira miri ni ya nyanya na kaingi ni ukorwo na mimera ingi no turauga huthira tondu handu hothe he miri turayana mu ni hoethia yekenyitirira. Ci hau cigiethaga gia kuria na guikara ni ukora ni cirateithia kuringura fertilizer ire wekirire karinguka wega na mai na tumiri tutu uria turathie tumite ni wona ni tuona irio tondu ni twarugirwo ni trianum. Koguo trianum ikugitira miri yo ndigathukio ni tu mirimu tu tungitoroka ta fusarium na iri ingi. Twauma hau twajia guthie mahutine kana ona murimi hi wacereirwo ni kuhuthira trianum
nĩ tuga angĩnũti he mũrimũ waingĩrire atahũthĩrĩte Triana no ahũthĩre Goldazim still nĩ drenchaga rĩu yo nĩ ndawa drench na Goldazim nĩ gũthiĩ ĩcoketie mĩrimũ yothe. Thikũ cia mbere mũrimũ ũtarĩ ũraingĩra kana mũmera ũrĩa mũnini nĩ to encourage andũ kũhũthĩra copper based fungicide mũno tondũ okorwo he tũmaroro tũkũrehwo nĩ bacteria copper nĩ kũnina na ithuĩ twĩna copper ĩtagwo fungulan nĩ kũrũa na mĩrimũ ĩyo ya mbere kũmĩgitĩra. Ũkiuga nĩ kũhũra ihũra rĩa kerĩ nĩ ũgũcenjia thutha wa ciumia ta igĩrĩ wĩkĩre ndawa rĩu ĩna ndawa ya kũhonia na ĩna copper thĩinĩ wayo twĩtaga metacop. Metacop ĩna green copper thĩinĩ wayo na ĩna ndawa ya kũhonia ĩtagwo metalaxyl, a special metalaxyl twĩtaga metalaxyl M. Iyo nayo nĩ kũhota kũrũa na early blight, late blight, powdery tũmĩrimũ tu tũingĩ tũkaga kũgia mahuti. Warĩkia hau no mĩhũre maita ta merĩ ningĩ ũcenjie na ndawa ĩngĩ. Twĩna ndawa ĩtagwo Bigo ona ĩna ndawa ya kũhonia na kũgitĩra. Bigo nĩ njega nĩ ndawa ya maĩ koguo na kũmĩringia nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Rĩu nayo ĩgoka still ĩrũĩte na mĩrimũ ĩyo na twĩna ndawa ĩtagwo Othelotop. Othelotop ona ĩna ndawa igĩrĩ thĩinĩ wayo. Ndawa icio wega wacio nĩ atĩ ona mĩrimũ ĩno twaweta thutha ta ya powdery mildew kana down ona rĩrĩa kwĩna rust mĩmera-inĩ ĩrĩa ĩ handũ ĩranyitwo nĩ rust Othelotop nĩ ĩrutaga wĩra mwega mũno. Ndawa ĩmwe thĩinĩ wao ĩrũgamagia mũrimũ hau ĩyo ĩngĩ ĩgathiĩ kũgitĩra na njĩra ya hinya mũno. Wathiĩ thĩinĩ wa Agrovet njigua maitũ akinya hau akoria wĩna ndawa ya tuta niwe na rĩngĩ mweka makamĩta Twitter ta tũtarĩrie Twitter ĩno tũkũmĩthondeka atĩa na Twitter ĩno maitũ ĩtaga Twitter nĩ ndũ? Twitter ĩno ĩtagwo Tuta Absoluta. Good. Tuta Absoluta ĩtanakinya Kenya tondũ ndĩikarĩte mũno no anga hĩndĩ ĩrakinya mĩaka 5 no nĩ yaregeire gũkũ. Mbere ĩyo tuo leaf miner. Rĩu Twitter yokire nayo igĩcenjia ikiũka na kagunyũ kanene na gakiuga rĩu gatirĩ ikaraga mahuti-inĩ kanjia mahuti kanyite stem gathiĩ kĩro-inĩ gakarĩkĩrĩria na nyanya. Tuta Absoluta ĩkũingĩra mũgũnda waku. Ithuĩ twĩna ndawa cigana ona tũrehete. He ndawa imwe ngũgweta na njĩra yoritũ mũno ĩtagwo Radiant. Na Radiant ndamĩgweta nĩ ũndũ wa kwanza hau tũuga resistance. Bare ĩno nene ya Tuta Absoluta na nyanya na kũmenyera ndawa yũkaga gũteithũranu nĩ Radiant. Arĩmi aitũ nĩ makoretwo makĩhũthĩra Radiant na nĩ ĩrateithia mũno kũnina Tuta Absoluta. Koguo no njĩre mũrĩmi harĩ ũraigua nĩ ũgũmĩirwo nĩ Tuta ĩyo thiĩ wethane na Radiant. Na Radiant tũkũrehire kinya gathimo karĩa kanini tondũ nĩ ũkũigua mũrĩmi akiuga ĩna bei ya igũrũ. Ona ũrĩa ũkwenda kanini ga 50 ml keho kaigana na arĩa nene nĩ maũthiĩ kinya quarter nĩguo mũndũ akona Radiant ĩrĩa arabatara. Ũtaro waku wa mũthia kũrĩ mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera na hihi mwĩroreri o wothe ũkoragwo ũkĩrĩma nyanya thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya? Niĩ nĩ njugaga reke mũndũ agĩkinyũkia ikinya akamba kũmenya harĩa arathiĩ gũkinya hahana atĩ. Na hau niho tugaga reke mũndũ agataũrwo ũrĩa ndĩreka nĩkĩ. Fertilizer ndirekĩra tondũ ndĩronire Njoroge yaĩkĩra. No nĩ ndoria wacira ĩno ĩgũteithĩtie atĩa na nĩ ĩrĩ kũngũkĩra ihinda rĩrĩ. Ũguo nĩguo mũrĩmi agĩrĩire gũkorwo agĩka. Ũngĩenda kwaranĩria na obici ya Miran Kenya ũkwaranĩria na 0800 720 720. Ũhũre thimũ ũtũme message ndũkũrĩhio na nĩ ũkũheo macokio marĩa ũkwendaga. Wage ũguo ũnyitanie direct nĩ John Barire 0758 704650 nĩguo ũcokeria kĩũria gĩaku. Na ningĩ ũguo tũrauga nduka-inĩ iria twendagia ndawa citũ nĩ ũgũkora mabuku maitũ ma gũtarĩria ũhoro wa ũrĩmi tũratathi twitũ na ona andũ acio nĩ magũkũhe riboti kana namba cia mũndũ ũrĩa ũngĩ wa Mirani ũngĩkorwo wa gũteithia. Andũ aingĩ nĩ arĩa maybe mũndũ augaga atĩrĩrĩ no nyende kũria ciũria ingĩ makĩria no nĩ ũndũ wa mathaa marĩa tũkoragwo twĩ namo tũtingĩhota gũkorwo tũkĩmaihũria ciũria ciothe hihi ta tũcokerie kĩu. Ithuĩ twĩ kambuni ya Mirani njĩra iria tũrenda gũkinyĩra mũrĩmi witũ tũtikamũtiganĩrie nĩ kũhũthĩra mĩtambo ĩrĩa ĩkuo. Ta rĩu ngwatanĩro itũ na mũgambo wa mũrĩmi nĩ tũteithĩtie mũno. Ũndũ rĩrĩa twamarĩria kũhĩtũkĩra mũgambo wa mũrĩmi ona rĩrĩa tũgũthiĩ radio-inĩ no na rĩrĩa tũgũtũma message icio kana kĩ nĩ wonaga mũrĩmi witũ nĩ akinyĩrwo nĩ riboti ĩyo. Na ona namba ta icio twamahe nĩ wonaga nĩ moragia ciũria mũno na tũkamacokeria. Namba ta ĩyo twamahe ya obici nĩ tũteithagia tondũ mũrĩmi oragio ũrahũra thimũ ĩkũ kana ona message yaku nĩ augaga kũrĩa arĩ tũkamũtũmĩra mũtaaramu wa Mirani ũrĩa wĩ hakuhĩ nake mũno. Mr. Wachira
aya ithui haha twina barire bwana Wachira ni kurekereria kuhereria uguo niguo tuhinge wira wa muthi riu nie tutigwo haha na bwana Wachira na niracokia ngatho na wakiona mugunda ungi ukinjite muno asanti ni kurikia na ni wira mwega urutite na ndirona riu no gwakinya ihinda ria guthie thoko ihana ate ya nyanya thoko na isiti njuru muno so on average it's average todo kwa uti like tuge begira ikore is between 3,000 to 4,000 of which to a farmer ni kwata gucokia cost na nirakena guka gucera mugunda wakwa na riu tondu hakune njoindo kana muko wa gukua ugukua nyanyiri kuiganira mihuko yo winayo mihuko ire ndi nayo iyo winayo ngue haha riu ire haikuiganira haha ire kuiganira hau sawa thengio muno ngacokia ngatho reke ngurekererio ndi na wira mwega uraruta thengio asanti ucio mwite mundu gwitwo Wachira murimi woma wa kindu gigwitwo nyanya utaramu wa kuma Amiran Kenya ni twarikia gutaririo uria tungihota kurima nyanya na tuhote kugia na umithio dawa ni twerwo iria tungihota kuhuthira fertilizer ni iriko tukuhuthira na ona to uguo ni twerwo wega nigetha tugie na kimira kiega ni atia twagirwo gukwambiriria no horo wigi guthimirwo tiri ndikuongerera undu ungi no njugire Ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka njeta kimiti wa gitau tafarira ni mugambo wa murimi twaririe riu ndi guku ndina rutha rwa kwirwo ati kiria giothe ingibatara kiha thutha wakwa no ngue na kindu gigwitwo is a pocket nyanya emwe igaine muhuko umwe eno engi muhuko ungi eno engi muhuko wi ha rugonga gongo eno engi wa handu ungiingira no muhuko no yungi nendaumiria na ndagirwo ni ngari yakwa ya kiria twende sasa haya ni hapa haya oya kaite